Tuko wa gukia wa kere nirio mumuri wa thoko ya Gikomba mwena wa Iratu wanjiriirie na ruo rugitema onjoria makiroka matungirwo ni kimako ni kuona imathiro riao ria miaka miingi rigananitio na tiri omomori uria uhutitie makiria ma onjoria 6,000 na makiri mangi aria marutaga wira wa kuwa kuruga iguru wa mawira mangi. Ithithi cia onjoria aya nicio icorete mbica ya ruo ruri ngoro gutukanirwo na uingi wa meciria makiuga omomori uyu umacoketie o haria manjiriirie makiria kuri aria ibanda ciao iramomorirwo indo ciao ire thiini no hathara maratara twarutwo handu haria hega twatwaro ru haria horu piu handu na tutangihura thiko igiri riu niona ni kimako riu ni kurigo ndarigo biacara yako ni yaharagana riu ni njinuke gwitu Murang'a kana ni njikia mirigo itu kuria tuigaga nirakorirwo ikimomorerwo kuu uguo na we were not given enough time ya gukorwo twihaririirie nigetha mundu akimenya ni atia. Pia vijana wakamwagwa wengi zaidi ikawa hata uwezi okoa kitu yoyote kwa ile go down. Haria onjoria aya mabatie guthamira kwa ihinda ria mieri ina kamwira thirikari irikitie waki wa thoko njeru no hakuhi na rũĩ rwa Nairobi na iguru woguo onjoria magiteta kuona niguo mundu one kienderio arabatara rihe gatagati ga ciringi 5,000 nginyagia 7 mbeca iria kurerikana iraingira mihuko-ini ya andu kiumbe ni rũĩ-ini gatagati na makiria no kurarihio mbeca riu tugakiuria atiriri president wito ne mani augire atiriri ati kuheanwo 15 no riu makiria more than 15 surely kataretha atuiguiretha ni thiete thoko iyo na thoko iyo ti ya thirikari ni andu individuals nio makite kuu uguo nikuo turerwo tuthie thoko eri ari ndira meet standards cia mita icio 30 ona iri o rũĩ-ini gitumi githitwe tuthamio rũĩ tutwaro rũĩ rũngiri ni kiriku kuongerera cumbi kironda-ini kiao haria marathamirio gukinyanagiria na riu ni haihuru namba nene ya onjoria riu ikiaga ha guthie undu uria wonekete gucarikia mito yao ya onjoria kuri ona ni bara tondu ona ni ibanda ta 5 andu hakuite haha hakuite andu 10,000 haria turera tuthamire ri hena ni ibanda ta 500 iyo ti bara ya toro handu no tumutigeire ngai uria obire thina iguru ri niwe tukumutigira akoro akidili nake. Hivyo wakienda siku 1, 2, 3 nafika wiki hawajapata riziki kutakuwa na kilio kingi zaidi kwa kila familia. Onjoria maugite namba nene aria maranyita mbaru omomori uyu ni aria marakomborithia ibanda ici njeru kana aria mahetwo mbeca ni thirikari makiuga kumana na unduire wa thirikari ya President Ruto wa kwaga kuhingia ciraniro ona thoko eno njeru yahota gutura iri o kiraniro imwe cia nyumba cia ngorofa iria irari na andu tuko itinamomorwo ona gutuika matihonokete kuona mahetwo mathaa 24 makorwo meherete. Atongoria matiganite ni metikite mbu ya Gikomba kuria makomithitie giko giki kia omomori na ciugo nditu makiria gikiumana na thirikari iria yeranire kurora maundu ma Kenya ta iria ririko. Hawa wanyonge wako hapa, hawa wanyonge wanaamka asubuhi mapema ili wapate kodi ya nyumba, wanauza viatu ili wapate karo ya shule, wakirudi jioni hawana chochote, lakini serikali mnazidi kudharau wananchi. Ni ati o wega muonete mungihota gwika hau tigogu andu acio matura hau makiria ma miaka 30 turenda kuria thirikari ino atiriri eka twamuthurire wega ni uri wariho na uru mwareha wega na uru. Atongoria aria maranyita mbaru omomori uyu maugite thirikari imomorete Gikomba ni wagiriru wa onjoria no tikio nuhu na ikorwo andu aitu nio aingi nio makorwo mari andu a biashara ri ni kumaanisha actually also mareingia uguo no mako benefit wiro no kinyo rutwo waregete kurutwo tene tondu andu acio mari kuo mbere matiari na wiru pa kana wendi mwega tondu ko ni mari na wendi mwega ri ni mangiamwokeire thoko iyo. Muthokomi wa thoko ya Gikomba makiria ya Iratu umuthi akuinuka moko matheri one thutha wa thirikari kumamomorera cienderio ciao meharĩrĩria-inĩ ma kumakira thoko ĩngĩ njerũ naho kumeheria mita 30 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gikomba Nairobi njĩtagwo Gitonga wa Wambui.